Rĩrĩ gĩthurano gĩatigia mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ gĩtabanio, mũtugo wa ũhũthĩri wa Nyanake mĩcemanio-inĩ ya ũteti nĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria o gwakĩa, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa mũingĩ hamwe na biacara ciao. Nĩ mũtugo wakĩrĩirie ona thirikari ĩkĩheanaga mĩkana ya kũhukia mũtugo ũcio. Thutha wa mũrũrũngano wa Gen Z wa mwaka wa 2024, ikundi cia gũthararia mĩcemanio ya ũteti na nginya biacara nĩ cianjĩtie kwĩyumĩria. Mwaka wa 2025 mweri wa gatandatũ, rĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano wa gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, ũrĩa wakuĩrĩire rũmande ceceni-inĩ ya Central, imaramari nĩ ciatharĩkĩire ehĩtũkĩri kaunti-inĩ ya Nairobi gũtarĩ na kĩharĩro, na kwa ihinda rĩmwe imaramari icio ikĩoneka igĩtwarana na maabithaa a borithi. Nĩ gwacokire kũgĩa na mwĩkũanĩro gatagatĩ ka atongoria kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa Nyanake imwe kũgweta rĩtwa rĩa Sakaja ikĩhamũrithia mũingĩ. Sakaja! Tumelinda jiji! Hĩndĩ ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mwena wa Kitale mweri wa kana mwaka ũyũ, Nyanake imaramari nĩ ciatharĩkĩire mĩhang'o ĩyo na ikĩgiria andũ ethĩ kuona kĩhoto kĩao gĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Challenge because pia the same youths tunataka wakuja wachukue kura wanatumika. Mweri o wa kana mwaka ũyũ, imaramari nĩ ciaingĩrire mũkawa-inĩ ũrĩa Senator wa Vihiga Godfrey Osoti arĩ na ikĩmũtharĩkĩra ũndũ akomire thibitarĩ. Nĩ gĩcanjama gĩatuthũrire marakara guothe bũrũri-inĩ, na thutha ũcio ekwĩrwo atatũ nĩo makinyĩrwo igoti-inĩ, ona gũtuĩka Osoti atharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Nyanake nyingĩ. Mweri oro ũcio wa kana, Nyanake imaramari nĩ ciatharĩkĩire mũcemanio wa kĩama kĩa DCP ũrĩa wathiaga na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ona thutha wa borithi gũkinya na gũthararia mũcemanio ũcio na ndogo ya gũita maithori, imaramari icio ciacokire gũtharĩkĩra ahũthĩri a barabara ya Southern Bypass na gũthũkangia ngari na mĩrigo ya athii. Tairi moja ni 40,000 moja. Mimi nimetobolewa zaidi ya tairi 8. Sasa hiyo gharama yote sijui itaenda kwa nani. Imaramari makĩria igana rĩmwe nĩ ciatharĩkĩire mũkawa wa Dari Business Park mweri wa kana mwaka ũyũ, ũrĩa ũgwetanagio na mũteti na mwonjoria Raphael Tuju kaunti-inĩ ya Nairobi. Imaramari icio ciatharĩkĩire mũkawa ũcio rĩrĩ kwarĩ na cira igoti-inĩ igũrũ rĩa ngucanio ya mũkawa ũcio. Nĩ gĩko ona kĩo gĩa kũmithirio na njĩra nene gũkĩriga kũrĩa imaramari icio ciumĩte na ũrĩa wacitũmĩte. Ica ikuhĩ rĩrĩa kũrarĩ na mũgomo wa gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta, barabara-inĩ ya Thika Road, imaramari nĩ ciumũrũrũkire na kũiya na kũhamũrithia ahũthĩri arĩa angĩ a barabara na kũngĩ igĩcina ngari na nginya gwĩtia marĩhi nĩguo arĩa marahũthĩra ngari mahĩtũke. Gatũrũ ka mũtugo ũyũ nĩ imaramari iria iratharĩkĩire mũcemanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi gũkĩriga ũrĩa rĩu igĩtie ũrume ũndũ iraingĩra nginya kanitha. Ateti na kanitha nĩ makoretwo magĩkũmithia mũtugo ũyũ no ũrathiĩ na mbere. We want to ask our political leaders, whether elected or appointed, serving in government or outside of government, to recognize that responsible citizenship requires conformity to the laws of Kenya. Maya mothe makĩhanĩka, thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta mĩkana mĩrũrũ, no gũkinya rĩu gũtirĩ makinya marĩ na nyama makinyũkĩtio kũhukia mũtugo ũcio. Maneno ya kuongea imekwisha. I have told the Inspector General of Police to send a special team wakuje hapa Kitale wafagie hiyo gangs ambayo imeumiza watu hapa Trans Nzoia. Ũhagũku ũgitĩri waya gwakĩrĩria ona makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene rĩrĩa ikundi cia Nyanake ciĩyũmbaga thutha wa ateti cietereire kũheo wĩra. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa mũingĩ ũkũrora angĩkorwo thirikari yagĩte kana ĩkaremwo nĩ kũũgitĩra ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.